Ũgitĩri nĩ gĩtugĩ kĩa maũndũ mothe mekagwo nĩ mũndũ, amu rĩrĩa kwaga ũgitĩri andũ nĩ moragwo nĩ indo cia bata, amwe makagurara na angĩ magate mĩoyo, na marigĩrĩria itũra rĩkahumbwo nguo ya ngumo njũru ya kũndũ gũtaikarĩkaga. Ũtwarithia wa nduthi Kajiado matũra-inĩ marĩa makuhanĩrĩirie na mũhaka wa Kenya na Tanzania ta mĩaka ĩrĩ mĩthiru ũkoretwo ũkĩhĩngwo nĩ ũici wa nduthi mũthenya barigici, na kĩinĩkĩrĩro-inĩ kĩa mwaka mũthiru atwarithia amwe nĩ magurarire makĩgeria kũrũmĩrĩra nduthi ciao iria ciaiyagwo iroretio ĩmwe kwa ĩmwe nginya Tanzania kũgerera mũhaka wa Namanga. Nĩ kuonania kũrĩa mĩhaka-inĩ kwĩna thĩna ũtakorwo ũrũgamĩte wega, tondũ kibikibi ĩkĩingĩra ĩkiuma nĩ makorwo harĩa border-inĩ hena thirikari ĩ hau, makageria kũmenya shortcut ici mandũ mĩci ĩyo yoyaga kibikibi ĩgathiĩ ĩkagera ĩkaga gũkinyĩrĩrĩka. Ukiangalia pale pia kwa mpaka hakuna njia mwafaka ambayo imetengenezwa ama nini ya kuzuia vitu uhalifu kama ile. Pikipiki pia nayo inaweza pita panya route, inaweza pita just anywhere. So by the time tuna realize labda mtu ameshavuka border, na inakuwa challenge kwa sababu ikishavuka tu sisi kwetu inakuwa shida, hatuwezi retrieve ile pikipiki tena. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe atwarithia matũraga na haranio cia o mũthenya na borithi na mĩrũrũngano ya kũmakũmithia nĩ kwaga kũmahe ũgitĩri ndĩahũaga, na haha nĩho haumire kĩhonia gwĩtuĩka borithi mangĩnyitanĩra na atwarithia a nduthi thĩna ũyũ nĩ wathira kaimana. No nĩ tũgũkena nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩrire gũkora thirikari na tũkĩmerethera ũrĩa tũrathiĩ na mbere, ũrĩa tũranyarirwo, nĩ metĩkĩrire kuoya ikinya. Tũcokerie ngatho na makaunti commander ona OCS nĩ matũteithirie mũno, na rĩu kumaria na hau tũtionete ũici o wothe wa nduthi. Koguo nĩ tũgũcokeria thirikari ngatho na tuge ũguo nĩ wega nĩ mekĩte ũguo na tũkinyĩre ikinya rĩu, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũkenete gũkorwo tũraruta wĩra na thayũ tũtegũthĩnio na tũkahota gũthũkũmĩra ciana citũ na bamĩrĩ citũ. Ũnyitanĩri ũyũ nĩguo wacerire matunda ma thayũ mũhaka-inĩ wa Namanga gwĩtuĩka o mũtwarithia egwatĩre namba ya kũmũtambũrithia ya nduthi ĩrĩa yathiaga kũhanana na namba yake ya gĩbandĩ. Mĩhang'o ĩno yothe ĩgĩtongorio nĩ OCS ũmwe ũrĩa watũraga gũkũ, ũrĩa ũgwetetwo nĩ atwarithia ta kĩambĩrĩria gĩa thayũ mũhaka-inĩ. Tũrekĩrire ũguo namba nĩguo tũmenyage mũndũ stage ĩrĩa arakuĩra, na tũmenye harĩa hothe mũndũ kũrĩa guothe arauma, tũkamenya nũ na tũkamenya kana nĩoĩkaine nĩ stage ciothe cia Kajiado. Aga namba kana aga gũkorwo nĩoĩkaine tũkamũingata. Kwa hivyo customer akibebwa kwa stage na hao ameona hii namba, akienda kufanyiwa kitu chochote akuja ripoti kwamba ni pikipiki namba fulani ilinibeba, ndio inakuwa rahisi kuipata hii pikipiki. Inakuwa rahisi inakuwa rahisi kuifuata hii pikipiki na tunajua ni ya nani. Komanda wa borithi Kajiado ya gatagatĩ Daudi Loro Nyokwe augĩte atwarithia makoretwo marĩ ũteithio mũnene kũrĩ aikari na kũrĩa gwatũraga ngucanio nĩ ciathirire, na gatagatĩ-inĩ ka matũra marĩa atwarithia maiyũkagio na njĩra nene Kajiado nĩ kũmwe gwakuo. Kuja kuweka mikakati kwamba kila stage wa register watu yao, na wanajiregister kwao, kila stage wanaregister watu yao, na kila stage wako na chairman yao ambaye wanaregister pia, na tukafanya pia mkutano nao kuhakikisha kwamba wameelimika. Tunaelimisha kwamba wasibebe watu wajui strangers, pia tunaelimisha kwamba wasibebe mtu zaidi ya mmoja, na sahi kwa sahi hatuna shida tena ya uizi ya pikipiki. Ona kũrĩ ũguo wagi wa marũa ma ũtwarithia wa nduthi nĩguo ũrathatia ngumo ĩno, gũkĩrĩkana atwarithia aingĩ mwena ũyũ matirĩ mehang'ia kwĩgwatĩra marũa na kaingĩ nĩo mekoraga hatĩka-inĩ ya gũikio ngono na gũcũngĩrĩria mĩtino barabara-inĩ. Hangĩkorwo hena kĩhoto thirikari ĩngĩtũigĩra mũbango wa kũgĩaga nduthi na cigakorwo nĩ ciĩkĩrĩtwo macini iria cia kwethana nacio atĩ ũndũ ĩngĩhota kũiywo nĩ tũkũhota kũmĩkinyĩra tũmĩone, nĩ tondũ ithuĩ no tũremwo nĩ kũmenya kũrĩa ĩrĩ, no ĩna kamacini kau ta kĩndũ ta turaka ũguo nĩ tũkũhota kũmĩkinyĩra kuo hũthũ, tondũ twanona ciyĩtwo na ingĩ cina turaka na tũkona cigĩkinyire kana ikanyitĩkana. Badala tuitishwe pesa fulani ya kulipia kwa ile pikipiki, ingekuwa fadhali ama ninaonelea serikali wangetusaidia kuleta pikipiki tulipe kitu fulani ipate vijana waweze kuajiriwa, badala tuitishwe pesa kutoka kwa pikipiki ambaye haitakuwa jambo la maana sana. Mbica ya gĩcigo gĩkĩ nĩ mũhano mwega wa kuonania thabarĩ ya kũrũnga rũhonge rwa ũtwarithia wa nduthi bũrũri-inĩ, na korwo wahĩmbĩirio nĩ icigo ingĩ, ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri no cikũrũke, kuona itũra rĩgũkorwo na maitho matatũ, rĩa borithi, rĩa athuri a itũra kana nyumba kumi, nayo jeshi ya nduthi ĩkahũra njeki ũgitĩri wa itũra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.